Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwanĩrĩra na thutha ũcio kũheana kandarathi ya gwaka njukua njerũ kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ kĩa Ndũnyũ njerũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu mũingĩ warĩ na mwĩhoko mũnene wa ikĩro cia kĩharo kĩu kwambatĩrio, no kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtigana gũkinyanĩra thutha wa wĩra ũrĩa warutirwo kwaga gũkinyanĩria ikĩro. Ĩno ndĩrĩ na ũteithio gũkũ North Kinangop, nĩ mahũthĩrire resources citũ ũru, na chief officer nĩ okire gũkũ Ndũnyũ njerũ na akiuga diocese ĩno kwaniara hanini ũguo nĩ egũka, na nginya ũmũthĩ ũyũ matiokire na matiacokerire, na neugire kwĩ 10% ĩtigagio kũrĩa thĩinĩ. Nĩ ũndũ ũtũmĩte mũingĩ gũtigwo ũtarĩ na mwĩgitio rĩrĩa kũrĩ na magongona matiganĩte mwena ũyũ, na maumanagia na gũkombora hema rĩu makĩenda ũrĩa waheirwo kandarathi ĩyo gũcokerera wĩra-inĩ ũcio. No ũngĩcũthĩrĩria diocese ĩyo ũrĩa yakirwo, ngwĩciria oversight na engineer matiarutire wĩra wao, tondũ already thaa ici nĩ momoku na ndĩrĩ ũndũ ĩngĩrutĩrwo wĩra. Na ũngĩrora diocese ĩno ũrĩa ĩhana, nĩ yarĩ diocese ĩyo yakwo ũndũ ũrĩa andũ a mũbira mangĩteithĩka, no makire diocese ya political diocese. Thutha wa metha itũ ya mathako kũmũrĩka thĩna ũcio mweri mũthiru, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mathako Nyandarua Edward Kĩgo nĩekinyirie mwena ũcio na gũtarĩria kĩrĩa kĩahanĩkire na akĩranĩra kũrũngwo kwa mahĩtia marĩa mahanĩkire. Ona thutha wa mbura gũcenia mwene kandarathi ĩyo ndarĩ aracokereria kĩharo-inĩ gĩkĩ, mbeũ njĩthĩ rĩu makĩrandũra kĩĩranĩro gĩa kũrũnga mahĩtia marĩa maumĩrire. Takĩirwo atĩ cĩndire amwe ĩno ndũngĩiganani na ya engineer kana ũiganani na ya Jabi-inĩ, niĩ hakwa gatitũkenagia, ona nginya matirĩ matũrĩkĩria. Hakwa ingiuga ĩno nĩabatiĩ gũcoka contract-inĩ tondũ wĩra wake ndarĩkĩtie. Maikĩtie rĩtana rĩrĩ o rĩrĩ nayo kambuni ĩmwe ya China yanjĩrĩirie waki wa kĩharo kĩa Ol Kalou thutha wa President William Ruto gwatha rũhonge rwa mbirarũ kũrũgamĩrĩra tabarĩra ĩyo, na ĩrĩa gavana Kĩarie Badilisha augĩte nĩ ĩgũkorwo na ũguni mũnene. Na ta thirikari ya kaunti nĩ twokire tũkĩanjĩrĩria gwaka stadium ĩno. Nĩ mũrona pavilion iria already twakĩte ta kaunti, na nĩ twakĩte running track iria itarĩkĩrĩire, no nĩ tũracokire tũkĩaranĩria na thirikari nene na tũkĩaranĩria na president tũkĩmũhoya kana no atũrĩkĩrie kĩharo gĩkĩ. Nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ tũrona already contractor rĩu nĩ okĩte site, China Roads and Bridges Construction Company, o arĩa maraka Talanta Stadium na no maraka stadium ĩngĩ na gũkũ Kapsabet, nĩmanjĩtie kũrehe macini, doza ĩ haha, excavators nĩ gũka iroka, na very soon kĩharo gĩkĩ nĩ gũkorwo gĩthiĩte rĩu percentage njega. Rĩu kĩrĩa tũrenda gwĩkĩra nĩ ũhoro wa tartans iria ciĩkagĩrwo gũkũ thĩinĩ wa running field, tondũ already nĩ twekĩte piping gũkũ thĩ, na kĩharo gĩkĩ stadium ĩno ĩrakorwo ĩna capacity ya andũ 10,000 maikarĩte thĩ. Ngĩribotera Inooro TV mathako kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.